Mũtumia ũrĩa ũyũ ũyũ ndeta maitũ mũkũrũ kana maitũ mũnyinyi rĩ, na nĩwe ngwĩtaga mama rĩ, akawahikio nĩ mũthuri ũrĩ ho. Nĩ ũrona? Ĩĩ. Aka ndĩ nĩ agũkĩhika. Ĩĩ nĩ ekũhika. Andũ mamwĩtaga atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ nĩ mama nĩ tata rĩ, nake ũyũ no ũ? No mama. Gũtirĩ mama ta ũcio. Mama ti gũthondekwo athondekagwo. Mama aciaragwo e mama na akarĩka biacara yake. No tondũ ũyũ oete maitũ-rĩ, niĩ ndĩ kũrĩa-rĩ, ciana icio, mama ũcio, mũthuri ũcio ũhikĩtie maitũ a nyina ũmwe na baba, ndibatiĩ gũkorwo ngĩmwĩta baba, no tiguo etagwo. Andũ maugaga tondũ ahikĩtie tata-rĩ, onake ngũmwĩta mama, aca. No ndirauga nĩ rĩtwa rĩũru. Ndaria tondũ nĩ kĩrĩra tũrarũnga. Etagwo, agĩrĩire gũkorwo agĩtwo baba harĩ we, no ndagĩrĩire gũkorwo agĩtwo baba, tata, mama, ndagĩrĩire gũkorwo agĩtwo ũguo. Na ti ũru we ũmwĩtaga ũguo. Ta rĩu nyũmba-inĩ itũ ingĩrora rĩ, he mũtumia aithe ũmwe na baba, agĩrĩire gũkorwo e maitũ. Agĩrĩire gũkorwo e maitũ mũnyinyi. Ta kwa mũhiano ngwete mũtumia ũrĩ ho, wa mũthuri ũgwĩtwo Kahiti. Warĩ sub chief kũu gwitũ. Ahikĩtie maitũ ũcio mũnyinyi. Ndĩmwĩtaga o tata tondũ nĩguo nderirwo. No kĩu ti rĩo rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩake nĩ maitũ mũnyinyi. Okay. Na ndĩmwĩtaga o tata.